Mũkana wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrĩ maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makoretwo na irabu mwena ũyũ wagwĩrĩire matũ mataraigua kuona njohi ĩno no ĩrathiĩ na mbere kwendio. Maabitha na borithi nĩ maikĩtio ngono mwena wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ĩrĩa mekũnyuaga njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩa mwene no abitha wa borithi. Ngavana wa Kirinyaga Nwaigũrũ mũthĩ wa Jumamothi mwena wa Kangai hĩndĩ ya kũhurũkia andũ 17 arĩa makuire kumana na njohi thumu agĩathana kũhingwo kwa irabu ciothe kaunti-inĩ ĩno. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. Mwena-inĩ wake ngavana wa igũrũ agĩatha maabitha thirikari-inĩ yake arĩa marĩ na irabu macihinge kana matige wĩra. Tutachagua hiyo bar ama kufanya kazi kwa county government ya Kirinyaga. No mĩhang'o ĩno yothe ya thirikari ya kaunti kũhĩtana na arĩa marendia njohi njũru yaya kwaga gũkinyanĩra kuona arĩa magĩrĩire kũrũmithĩrĩria watho ũyũ matongoretio nĩ maabitha a borithi na wathani wa matũra nĩo marendia njohi ĩno. Kiumia kĩhĩtũku maabitha na borithi a ceceni ya Kĩamaciri nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Barisho magĩthitangwo na mahĩtia ma kwendia njohi thumu ĩrĩa ĩigĩtwo ceceni-inĩ ĩno ta ũira na nĩyo yacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ makĩria ya 20 kĩrabu-inĩ gĩa California. Watho wa ngavana wa igũrũ nĩ ũrũmĩrĩirwo mwena wa Kĩrũgũya irabu ciothe nĩ ihingĩtwo. Kuma nja ndĩrorete andũ matiroka thĩinĩ angĩkorwo ndũĩbota kũthiĩ room kĩ room ĩko ĩthĩ ndĩngĩũka githĩ mũndũ athiaga rĩu ndagĩũka kũmetha ndĩrona gũtirĩ. Ona kũrĩ o ũguo mũingĩ ũrĩa ũceraga gũkũ gwĩkenia na kũnyua njohi marakaya nyota rĩu makĩũria thirikari ya kaunti gwetha njĩra ingĩ cia kũhĩtana na arĩa marendia njohi matarĩ na marũa. Rĩu nginya ithuĩ ta njeci ya nduthi tondũ nĩ supporter njeci ya nduthi tondũ ndĩrona nduthi ndamaka mũno tondũ anake ma nduthi me kũrĩa kũ ithuĩ andũ ma tũnuthu kana tũnyamũ tũrĩa tũ ta tũkegi ũguo nĩ njĩtĩkĩrie ĩ tũtigane na njohi ĩno njũraganie niĩ no ngene mũnini wa president atũigĩrwe tha ithuĩ arĩmi anini. Andũ marakena gũkũ kĩrabu mangĩ biacara ciao ta rĩu madamu ĩno na mũcere wake ũtirĩ ũrathira ndũĩ ũrĩagwo nĩ arĩa marakundaga nyamũ mũndũ akamba akarĩa rĩu ndĩra imagine family icio ciothe ũmũthĩ nĩ ciatĩra. Ngwatanĩro ya ene irabu kaunti-inĩ ĩno nĩ matanyĩtwo kũrekeria ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ watho wa kũhingwo kwa irabu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeri.